Atongoria aya arĩa ni seneta wa Kĩambu Karungo wa Thang'wa na mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Kĩambu Godfrey Mũceke nĩ mamenereire Ichung’wa makiuga nĩ aranyarara ambunge kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ makiuga aingĩ a arĩa maheirwo iturwa ici matiakinyanĩire ikĩro cia gũtuĩka a minister. Lazima utaheshimu viongozi wale wengine wote na ujue kwamba wewe tumekumurika kabisa. Oho, ni maugete gutire mutongoria o wothe wagereire kumenereria munini wa mutongoria wa bururi Gathigacagua makiuga niwe uri na muthigi wa utongoria kirimaini. Sisi kama MCA wa Kĩambu tunatembea na governor kila mahali. Niguo kana tiguo? Ni muonaga andu ayangi. Theto MCA na governor muonaga. Nie ndiramwihoya na gitio kiingi muno. Mugiuka guthura abunge reke mundu ambe atuike MCA. Murona ati hau uguo. Mundu agathie nathari agathie ki? Na uthie wanu utathiete nathari. Ithandu ambagia nathari. Governor wa Kĩambu Kimani wa Matangi ni eheretie ngucanio-inĩ ici akiuga kũrĩ hĩndĩ onake anokĩrĩrwo akĩgeria kũrutĩra mũingĩ wa Kĩambu wĩra. Nĩ ona mũigua ngĩrumio numagio tondũ wa kuma na kabeti handũ harĩku. Ndatonyire kũrĩa ngĩra andũ aya tondũ andũ maramenyerete gũtũira marĩaga mĩgũnda ya mũingĩ. Ngiuga mĩgũnda ndĩkũrĩo rĩngĩ. Ngĩkora mũgũnda warĩ haha thĩka watuĩkĩte nĩ ũrarĩo ĩka igana rĩmwe waheanĩtwo nĩ Del Monte. Ngiuma naguo. Ngiuga ndũkũrĩo. Ngĩrwo ĩhĩ nĩ tũgayane, we ũthiĩ na ikũmi, na ithuĩ ithano ithano ngiuga ndũkũrĩo ona gwathiĩ atĩa. Na niĩ ngĩrwo ngĩthiĩ ngĩbangĩrwo ngĩrwo nawe nĩ ũkũmenya nĩ ithuĩ tũikagia andũ nja. Mũtiakĩrwo haha ũrĩa ndabangagĩrwo. Ĩni, ngĩrwo nawe nĩ ũkũinũka, na niĩ ngĩkĩmera nake ũrĩa wandehire gũkũ rĩ, nĩ ũrĩa wĩ igũrũ, na andũ aya me haha mũreta thĩni. Kana tigwo andũ aitũ. Rĩu niĩ watho ũrĩa ũkanjikia nja nĩ andũ arĩkũ? Kana tigwo andũ aitũ. Oho mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba rũrenda-inĩ rwake rwa ũkinyanĩria nĩ eheranĩtie na mũcemanio o wothe ũrerĩkana wahanĩkire kũiguithanĩria nũũ ũkamũrota minista mũgarũ na ũrĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri Kimani Ichung’wa augĩte. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Mũtongoria mwega.